Thutha wa nyarari cia Kenya Lionesses kuhota ngoga ya gitaru kia Afrika ya muthako wa gonya kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Nyarari icio riu ni ciitetwo kunyita itemi thiini wa ikereka ria Dubai Sevens muthia-ini wa mweri ukiite wa 11. Timu ino iria itongoragio ni coach Kelvin Wambua igukorwo ikinyita itemi thiini wa mbitika ici cia World Rugby Series kwa rita ria keri thutha wa gukorwo manyitite itemi ngucanio-ini icio mwaka-ini wa 2016 ikereka-ini ria Clement Sevens. Ngucanio icio iguciriirie timu 12 na kuria Kenya ithiini wa Pool A na magakorwo magicemania na New Zealand, Ireland oro hamwe na Russia. Guku Pool C USA magicemania na Australia, China na England, nayo Pool C ikirehe hamwe Canada, France, Spain na Fiji. Mwihoko munene wa timu ino ni gukorwo ikigia na umenyo wa kuigana wa guthaka ngucanio-ini ici makihariria ni undu wa ngucanio cia HSBC qualifiers oro hamwe na ngucanio cia Olympics mucii-ini wa Tokyo mwaka ukite. Muoroto munene wa coach Wambua ni gutigirira ni athakithia athaki kiheri aria arauga neru aria arauga monanitie wiruteri munene thiini wa timu ino mari kambi-ini makihariria. Get away, Okello. Roos comes across and cuts off the angle. Kugena kwa muthaki Wilson Kopondo ni acokereirie thiini wa timu ya bururi ya gonya ya athaki 15 o mwena riri timu ino irehaririria kumagara nginya Faranja guthaka ngucanio cia repechage mucii-ini wa Marseilles kiumia giukite. Simbas magathaka na Canada ngucanio-ini yao ya mbere mbitika-ini icio matanacemania na timu ya Hong Kong oro hamwe na Jeremani. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Shohi wa Idefethi. Lovely grommer kicking a great pick up.